Turagango etereire ndio iwathi Nairobi nio asenjia ndio iwathi Nairobi nio asenjia Jokeria mbe Seo ndakugurire tondu bisa ne wagikirie kioro Ndarekia kuo na muthuri Nairobi Ngimenya agwitaga tuirio twega na gakena akinjita tuirio twega Machete Ndathie Nairobi muturire ugicenjia kiona wira Getuo supervisor kigacoka na kigiatuma kai kithakara kihana tuirio twega kithakara kihana tuirio twega Jokeria mbe Seo ndakugurire tondu bisa ne wagikirie kioro Ndarekia kuo na muthuri Nairobi Ngimenya agwitaga tuirio twega na gakena akinjita tuirio twega Waenirie ni ukanjiarira twana tutue maitu Kau kagedwe baba na riu na ndaya mwana kionge gutiri undu ni wathukiirie maisha gutiri undu ni wathukiirie maisha Jokeria mbe Seo ndakugurire tondu bisa ne wagikirie kioro Ndarekia kuo na muthuri Nairobi Ngimenya agwitaga tuirio twega na gakena akinjita tuirio twega Ukianjirite Kariwe na muthuri ndingiatidi Jose ngigubuata ingiahikitie Wagecio ne muhiju ndimuture Ahane tuirio tawe ndimuture Ahane tuirio tawe Jokeria mbe Seo ndakugurire tondu bisa ne wagikirie kioro Ndarekia kuo na muthuri Nairobi Ngimenya agwitaga tuirio twega na gakena akinjita tuirio twega Ndauma gicagi Jose ndoko Nairobi ndakorire Anake hadisamu mena ithori na mena mbeca nyingi Na mena ki? Mbeca nyingi Mena? Mbeca nyingi Gicirigwo igirika gicagi Koguo rubo ruru ri ngiruthondeka ri niguo ni ndatigwo ni tondu ni ndauma ndigicagi koguo wendo ule twendanite naguo ni wa ma no uyu ndanyendete wendo wa ma tondu kiria giatumite akiriririe ni mathina no no igwa rwimbo ukagwa atiriri ati oka Nairobi muturire ugikatia ugicenjia akiona ki akiona wira etuo ki supervisor na agikorwo ndakiona andu mena icoka na ithori njega na mbeca na ngari ki agikatia akiriganirwo ni wendo uria wari wama koguo ri wendo uria wiho thaici ugu turaria ni wendo wa ni kurutaga wira gutire wendo wama twina guo gwa kahinda gaka gwa kahinda gaka twina wendo no ni munini muno gicunje kiria gitangihota kuoneka na maitho Brenda Naja soko ni chafu ni chafu ni kuru it's every man for himself and God for us tutaru gukuhenia utari na mbeca cia muzinga muiki wa Nairobi ndungimwona utari na mbeca cia muzinga ndungiona muhiki utari na gakari kega ndungikatia na nikio yiguire hena robo nyine toritago ne gute hena gifugo juga atiriri wendo wa thiko ici no nginya umekendo mwiretu ndangikwenda tari na gakari nikio kuona mwana karaikio ni soso tondu na wiretu mendaga aria mena indo oguo na hau no tuguka hariri airetu karibia airetu marenda atia tondu wendo cio wama no igua mwari na wendo wama haria gicagi wendo wari very pure wendo wari wa bata muno muikarite rungu rwa miembe mugiciria uria maica meguikara no nake nioka Nairobi nioka city ala maundu bangi oka kora Mike Jenga guku mundu muzinga araigira Mark Allen tigaru nyamu ici ndona andu maranyua guku thibiriti ngeita na kureire
mundu araigera muzinga wa besa nyingi haria akirigwa atiriri gucoka atia na kuria gaikare nocio airitu ria mura interact now na irio kwaria nao na irio kurora haria umite na haria uri na haria urenda guthie ugiciria niki muno makiria iritu aya nyinyi marenda airetu a thikũ ici rĩ na nĩ anini rĩ ũma nĩ atĩ marenda soft life marenda tũmaica twega tũirio twĩna kanyama kamchiki karoiko tirio cia white ndikũrĩa ngima na waru arenda ngima na kanyama gokaga na tũbeca rĩu airetu a thikũ ici kũringana na ũrĩa niĩ ndĩrona gakondo ina kanyamu by the way ni thina na ni challenge hari mwanake. It's not just ati turatuika selfish nturenda mundu ina mbeca kuu ni kwira anake onao merutanirie matige gukorwo me lazy matige gukorwo me comfortable merutanirie nigetha mageto indo tou nigetha mahote kuona muhiki mwanyita so tiate turi oru muno no ni twendete tumaica twega even for a girl ahane wega ni mbeca njuire no iramagwo na mbia makeup ino iragurwo na mbeca na wewe tondu urenda kuona muiritu muthakari how do you tukurithia ati utai na kanyamo to be honest so no ginyo we mondo eni kono ginyo sokare ni gukimaanisha aya gicagi ni uguo kao ni gatoga asa ona wagicagi ario sawa tondu maybe o hakiri ni gutua itua watu itua maica maya magicagi ni mukwenda ni sawa timo ikaramo no mundu ungi uratua itua akauga ni ndenda maica ma Nairobi ni itua riake na ni gwa guikara uguikate yeah it's a decision they have made tondu urakora aya mwiritu ni akione muthuri umukuru mubaba mentality reu ni oikuo ndakota gutwara mikawe no ndana guku na Ivasha aikorwo ndai na mbeca mwanake ucio no gucaria racaria ndai na kanyamu mubaba ucio we onena gwake ranch kundu ekota gutwara urugirwo ni chef wake na maundu maria mangi no mwanake uyu aya twina guku tukimahe training na maundu maria mangi wamurora akihituka ukona tuiritu tu moka mena tuiritu mauma thukuru hamwe no makiuma guku taru digo kuhania taru gwati uria weho uguo ri ngikindira point iyo yaku ni ati warakora muiritu ena mbaba haria tondu we mwanake ndari na mahinya maido ageta kumuiga maica maria we arenda no muiritu uyu ri bado hena mabataro mangi abataraga ndenda guonie uko ne robora athondeka igira athondeka wendo na ogwati aha jugete ha hena muiritu arenda mbaba tondu mbaba no rahata kumurihira nyumba njega no rahata kumuthondekithia njurite no yakari no rahata kumugurira gakuo kega na kumutwara handu haroneka heha agitio na kugurira waini na muzinga na kumutwara haria hothe agikate na no rahata kumurihira ndege kumutwara Dubai na kuria kungi no muiritu uyu ri nyora kora tiriri airitu ni makoragwo mena na onokorwo kada yo damiendete viuri hena maira maria endeire mwanake uriku tondu nake ru mbaba hari tondu taru ha eto kiarie ma tondu tugire ne utugira maundu mwana ni maihirwa ni chararuku tondu ha hari nigwa mwanake we ndari na mahinya ma mbeca ndari na mahinya ma gwika atia no nake ri ndagitigirirwo ro uguo hena kahinya kange bado enake ru uyu ri akuria thia gwetha mbeca akahenia mbaba ni amwendete no haria ri ringi no akorwo hihi ni endete kade yo kana akorwo hihi ringi akimwendete ni ndwa o agifarwo akiria akiruta koguo ri ugakora taru okorwo ni wa baba yari bado ni ugukora mbaba uyu ndari atina kairitu kamwe ena tuiga no na handu ena tuiritu tutano kana tuiritu na 10 na mbaba uyu ri tiete ati ni tiare mijorua asa nikuhunyirira asa tondu we ruke na ugu ni tondu ru akienda kindu kiega kindu gicwa kindu arona kindu kiega negetha kitume mwaki wake weke atia aka na ru tondu bado ndangitiria ihenya ria muiritu uyu ri tondu nake muiritu uyu nake ri bado no arenda ihenya ki ihenya inene na ke muthuri arakinya ihenya ria mbeca no ndarakinya ihenya ria kindu no twagirwo kuyuria atiriri handu hakuhinyiria muhiki muno ati mukauga ahiki ni marenda ababa muno
tawe mwe uri atiriri ababa mendaga hiki niki nwacokia kiuria ona ndi ndirarekia kogo mutigage kuga ate ahiki ni marenda baba muno ona baba ni marenda kogo ne willing buyer willing sell othe ni marakienda no rundera gukuonia atiriri ru nake mwana ke uria ru mwana ke uria atigirirwo nyororoka cia guka Odake naki dai na kanyamu nyororoka cia guka ko mutaniria ethe besa ni ethe indo twarie ima arume masarie besa ni methe bia I think Mike ni tugucoka hau hani methe indo what I would think ore ingira andu ethe tondu na tugicoka hau ri urikane atiriri he kaundu nyingi waruta kega muno wendo no gwati Anita, wendo no gwati, and we have seen it happen. Mwire tu ni agithie vururio Nairobi no troigwa kwena super highway na kwena super gonorrhea at the same time. Ni agithie na mbabole nake akiuma na iretu ageiga na iretu. Mwire tu acio mena my boyfriend na ko na mbabo na mutumia mucie na mbaba na mutumia mucie twakiuma haha ri mwire tu uyu ri ni athukagio ni mbabo cause clearly otorio rauga mbabo nake mesiria make matiuma guikara kana kuhikia mwiretu uyu ni kumwananga athiete kuri arathi ni akiananga mwiretu na mwiretu ni aririkana ena miaka 35 ikirora 38 hau uguo ri niguo alamu cianjagia gukira uguo kadi ni ugutwira akaririkana woi ndavunjire ngiri ya vavaru itigite to 50 tukuru ona ni mathiriva mathiaga ko agacoka agoka kwira afian pastor riu nayo kudila atia na andu aya tondu uyu no uri ukaingire kwaya no uri twika asha no uri twika ministry iria ciothe ciekou nake oka gucaria tutu we uthondekete wega karamata anake uthondekete wega karamata nake nitu akete kurora gwaku kanitha-ini Maigua wendo no gwati hare iratwara wendo na gwati ogwo no gwo in fact agwenda go support point yo ate na ogwo niguo ingenda ona kuririkania andu ethe aingi aria maratwirorera maundu mere undu wa mbere o mundu ni arute wira na moko make wetha we muiretu wetha we mwanake o mundu ni arute wira na moko make hatire mundu wagireire guikara mucie uge anake ne methe indo moke nacio kana niturenda kuigwo wega by the time uroka thoko ri ukaweigite wega uka no wirore tondu riu ri na Jose ne kugwetete ogwo na kauga wega tukiambiriria wona woka kuri nie kare tondu ningiethete indo ciakwa na ndina cio ri uguko tuike ngombo yakwa tondu hatiri undu uranjira na hau niho okuona riu ri weri no niraririkana uria ndakuoire Yohana ona maica mayo raikara githeti ni nguhete iyo ikaherwo tharo wake rwa riu kumagara na gwika uria ndirenda na kuunja tondu ona we ugiuka ri wokire urungi uguo na birth certificate na certificate ya gibatithio hatire kindu kingi wokire nakio everything you have na ni nguhete so uria ingira andu anini gwetha we mwanake kana we muiretu riu tirire ate anake no matwaragwo cukuru anake no mandikagwo thikũ ici opportunities ciekuo for everyone weta muiretu wirute kuruta wira na moko maku wirute gwaka biashara wirute guthondeka maica maku nigetha ugiuka kurugama uguo ugiuka kwira afia na haha uramwira ni twendane ri tugiuka kwendana ri hena value iria uroka nayo na hena value iria nie ndiroka nayo tukahota gukinyukia twi hamwe so mentality yo ya mubaba nake is a lazy mentality ne mundu utarenda riri kwirutira wira na moko make ndarenda kwirwira ndarenda kunoga it's just a form of laziness na kwenda na gukorwo na tamaa ya indo utangihota I believe mutorire ni thabari life is a journey na mundu ri maica matikoragwo na lift you know ate ukaingira lift ukauma uguo wabatitio ngorofa ya kenda maica ni stairs na you get to enjoy no gakorwo we proud ya muturire uri urahota guikara so undu wa mbere ni o mundu ni arute wira bachane tujitume that is what I would say jitume na ndukanjitie
kindu we utangihota kwihe nduka expect kuma kuri nie kindu utangihota kwihe you see agikorwo ndungihota kwihe ri standard yaku ya muturire ri ndikinyite hau si hiyo ndio ukweli ya agikorwo renda ngari ri na ndungihota kugura nduri sako nduri wira nduri ki weri thi stage wewe enda kwa stage ngoja matatu wewe thie wira ngangana maisha yako iko hapo na tuende level kwa level nigetha ona relationship irio kuingira ri cigakorwo ni relationships yana gitio tondu riu ugugikora mundu uguka go pick Monday agakuingatithia rucine thinasara tene tondu hena urio uroka thaa 3 ni gukwagira gitio ni kuonania wewe hauna heshima yako hauna value wewe ni bure so handu hakuiga oguo ri pambana abereria single room uthi oguo ka bed sitter uthi oguo wigire one bedroom na opportunity ciekuo hatire mundu wigireirwo ihiga hatire mundu utangihota kwiyukiriria that is the first thing undu wa keri hatire na Jose ne wauga wega ate hatire everything has the good side of it and it has the bad side of it na ne twatariria wega ugakora mundu uyu urenda ri nigetha kuhe indo icio ciothe mubaba uyu ri umenye towe wiho ena iretu angi atano acio atano o mundu ena boyfriend yake nake boyfriend yake ri maybe ena angi atatu so ugicoka kurora ri weingiririe maundu-ine ate hindiri ugakinya handu riu urenda gukorwo serious na muturire ona you have nothing you have nothing hatire kindu kingioerereka so I think no in the ona muturire ukihana uri ohana Nairobi ri tikumanisha all is lost na tikumanisha ate ndungihota gutua itua ringi angikorwo ni ukoretwo ugikara maisha mau ri wina chance ya gwiciria ria keri and you do better with your life you can do better with your life ngikidira ciugo ciaku to ni ciugo njega ni ati orakora mbaba ena miaka 75 kana miaka 70 nako kaini tukena miaka 19 kana 20 ugirora muthuri uyu ri bene maisha areka atia gutiriha aratiriha nyita aratiriha etwarie ma tukoragwo tuhoregetha tuteithia andu na message ni kurikira arekie maisha make nawe niki ureka ni kwanjiriria ni kwambiriria urambiriria niguo we mwiritu we no we no gwati uria munene muno tondu riri we urathaka na mundu uratiriha maisha nawe ni kumambia uramambia ngikindira ciugo ciaku koguo ri mutheo uyu thiko iciri kwina mirimu mingi nditiguo ndiguthiri na mirimu muno kanjira tiriri mutheo uyu mukuru ri ni ona tangihuthira ona matharaita ai ketwarie ma na mahida ndangihota ona ruciri tuma na king of condoms na mutheo cio ndigwiciria no ende kuhuthira ona tondu ndigukuhenia eteru ucio ndangiona customer akuma miaka 50 kwambata mbegwire makiuga tutiohaga ito kiaria ma riu mutheo ri umenye riu ena mogwati maingi muno makao makuite okwenda matengura ne sorry no ugu niguo wikoragwo wikarite ugu kumenya riu kamwiritu gaka riu nakore kena miaka 19 ni hindi kararikirie cukuru hindi karambiria life umenye haria umenye ena yani wendara maka uria uguthie tondu haria 70 no ngikorwo ukihetwo ngi ni ngai ri ungiheo ngi igana ona hatari murimu ri ko wikare ngi igana koguo ri ukukora uria aria andu maona matiegitagira na matikona na maundu macio na matikona mahinda macio ma kwigitira na gwika maundu macio ma muthemba ucio koguo wewe mwiritu munini we niwe wagirwo gukorwo riu tuingiria haria kuga mundu ahuthere hakiri we niwe wagirwo kuingiria kindu witagwo umenye tiriri wina miaka mingi muno ya guikara wina muturire waku wina maundu maingi muno membere yaku wina chance ya kweyanga koguo ri ona ngari njega taru umuthi kwe mundu utakaririo rucio tondu ndunoka na ihwa no riu haha ri hahena uthire kibarua giaku athokoma ciringi 500 ona uria maisha thaa ici marituhite uria andu maraka uria maisha marituhite ukari gutirire ukwamba kugura sukari kana mutu kana nyeni kana ukwamba kugura mahua koguo ri matiraelewa maundu mariko ma muthemba ucio nikio urakora magitengerera no kenda gutengera ihenya riria ritare riaku there's a caliber drona and thank you very much you the mona tutumira SMSs we akauga very true Mike wendo wa thiko ici ne very materialistic ne wendo wa de agurie
Asante sana watu mwatwirara kuria Elite Cyber and Phone. Asante sana Laikipia County no nakeri akaigira thini into DM agaslide into the DM akajira Mike, nice topic, please say hi to all of them. Talk about these young boys who their job is just to eat well and go educated service women, older women. I have my cousin. He is now currently being treated for the same supergonorrhea that you have just talked about. What shall we do with our younger men who do not want to work but prey on these older women? Please do not reveal my name. Juke kadukanini hau ukarere tusoke hareke abiriri inete gai hediria obire mondrumeri hena kirumi kihokia geire kumuhareke abiriria kirete weri gotirire mondrume erirwo ati uririaga irio cia thigino yaku koguo kiu ni kirumi ngai ekire atia na hatiri hindi gigatiga gukorwo gekirumi tondu ni ngai uigie na ciugo ciake ituraga iciikite ati akiuga uririaga irio cia thigino yaku nikio wonaga hindi ciothe arume we mundume negetha wone mbeca negetha wone utonga no nginya wiki atia uhure ihiga na ni hinya muno igwe ati munyaka ni wakuma na kuora uguo ona taruo na wina atumia acio mena mbeca kire mekaga ne gukuhuthira makuhuthiraga uru kire mekunengera no safitu makunengeraga tete gari ne yaku ungihitania nake ri amegeraga rucio koguo ri tondu riri ngai ni kirire kirumi yaku gatiriri uririaga irio cia thigino yaku na nikio rona tiriri we mundurume ndungitongio ne mutumia ndukaneterere gutongio ne mutumia no kuri we hihi ni wira uri rutete na moko maku no horo igie kindu kia werere kiria kiumanite na mutumia athi no agutongia tondu wakora mutongu ni ukuhuthiraga uru na hindi ciothe no ngirora andu acio the kana anakere mana igwo ne atumia gutiri mundu korwo na mbeca na mundu cio nginya riri wake korwo muthiru nona waya ri makirumu kirumi kiao ngai ndarumirio mundu metu akiuga atiriri ni uri ruwa ruo rwake uje tere rwa guciara na nikiona atiriri mutumia kuno mwendete muno no ngimurehera mahwa no mugurire ngari no mwiki ate ndungimuteithia gukua ihu yake ndungimuteithia gukua mwana wake tondu ndiki ni kirumi kiria kia ngai ari hethire uria eri ari hethire wake koguo aya ri hatiri hado marumetu ati kirumi ati mundu uyu ndangikinya handu atonge uyu no atonge na nikio koraga tha ici uguo no mukorwo no one muhiki tha ici uguo na thina aria samani na pastor dakina kanyamu neko muhiki akiri na nyumba njega na kina ru muturira wake no wacenjia uguo igwa muturira wake wacenjirio kake tondu samani na ki na andu mena mbeca na icoka na ki aya ri matiarumirwo kirumi kiu muno ati kirumi ki ati no nginya wethe mbeca no nginya urute wira muno nigetha utonge no e mwanake ndukanetikire kuigwo ni mutumia tondu hatiri mbeca ukona na hatiri utonga ukona kuma kuri ni kuhuthirwo tu kahuthirwo anti waharia tugugikatia kari tucokie mentality yate reke tukure hamwe, which I agree with you. Mwanake no nginagia mundume no nginagia sai etume no nginagia sai kanyamo tondu Adam Gaia negera Adam maundu mothe Gaia cokiria kiona Adam ena mugunda munene mugunda kirikano kiaragia ati na kuko mugunda ucio kwari mahiga mega kwari kina kwari na indo iria njega ciothe na Adam akerwo ramataga indo ici no Ngai nake akiuga atiriri it is not good for man to live alone akikimu thondekera mutumia uria nake waumire daina wake mudume akiobwo no mutumia akiuma thiini wa mundume uyu koguo mutumia agioka akorire mundume wina indo mundume urathi kumuceria kamwera ino miti itagwo kina kugwitagwo na ici nyamu cietagwo na mahiga maya metagwo dhahabu maria metagwo diamonds akora mundu wina indo, you understand, akora mundu mutongu koguo tutika nyite hau ati no nginya ithuothe turi thina hamwe no nginya mundume nake uria wauga tondu ni erirwo no nginya ari thithinaga ina indo ciake nda tuikirie kare no twacokereria ri tugwikata tucokie mbewu ino njithi tondu riu ni ruo ruriri ruria ruroka ithuĩ ni tukinyete riu haria ati ni riu ni ciana citu na maundu maria mangi no ruriri ruru mbewu ino njithi tugwikata tumionereria ati ona mwanake uyu agicaragia na muiretu uyu nake agicaragia ati no moke hamwe na makuranie
tondu eo riu nio mentality ria tutari nayo ti wecaria ukathia no metu megwikatia makuranie ya niguo tweherere mirimu ino niguo tweherere ona irumisi ciothe turona ikinyita ciana citu especially gikuyu-ini tugwikatia niguo tukuranie hamwe kiu nikio kiuria kiria turorania rucini rwa muthi wendo wama ni ndona twina SMSs riu irorete magana mana me kindu we at 392 uyu akauga atiriri Njenga geithia atarani acio nie no nyende kuika no uria ndoyana nake tuikaraga ta mieri ta iri uguo agacoka akandiga hatari gitumi akauga ndiagite makiria ma arume tatano na ndina twana tutatu no riu ndina miaka itatu itari ndagia na boyfriend tondu ati uria moyana oguthia thiaga ni nyingi ndathio tuli samplaga imwe iria tukuhota ni tabarira yake muri tuikiria coke kaida atari kunene Fresh